Aya, thaisho gwane thaya magatigaria ndagika 28 umuthiri muthenya wa gatano ni mweri 17 mweri-ini wa Oktoba tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ itanamba kũrora maria me ngathĩti-inĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Shinda Milioni na I&M Bank. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩcokete haha ũrendwo ũthiĩ akaunti-inĩ yaku ya bengi ĩno ya I&M ũdeposit ciringi kuma 2,000 o harĩ 2,000 iria ũgũkorwo ũgĩkĩra thĩinĩ wa akaunti yaku nĩ ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa draw hena point ũgũkorwo ũkĩheo wahota gũkorwo wĩ mũhotani mweri ũgĩthira he mũndũ gũkorwo akĩinũka na ciringi 1,000,000 o kiumia nĩ kũrĩ andũ 10 marehotanĩra ciringi 50,000 akaunti-inĩ yaku deposit ciringi kuma 2,000 ndarari ũhoro wa akaunti yaku ya bengi ya I&M marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto ciothe nĩ ndeto ciĩgiĩ Raila Odinga mwĩrĩ wake nĩ ũrakinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira arakuĩrĩire kũrĩa India kũrĩa akuire akĩrigitwo na arakuire na mĩaka 80 rĩu maũndũ nĩ maracokire kũnyitana mũno tondũ na maũndũ matinathĩte ũrĩa kũrabangĩtwo arũmĩrĩri ake nĩ mareyumĩrĩtie na makeyumĩria na njĩra nene mũno maũndũ mathũka ona borithi na arĩa othe maraigĩtwo maũndũ ma mĩtaratara-inĩ maũndũ macio mothe maracoka gũthongomana nĩ turonire maũndũ maya kũrĩa bunge nĩ turonire maũndũ maya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na maũndũ macio nĩ mararikĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation cina rũgano rwa page 1 rũthiĩte kũhana na The People's President nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga People's Funeral ũrĩrĩkane Raila thikũ na itĩo ciothe cia gĩthirikari no andũ nĩ maronanirie marenda arĩo makorwo magĩtwarithia mĩbango ĩno ya kũhe Raila gĩtĩo kĩa mũthia ngathĩti ya People Daily nayo ĩrario ndeto ici cia Raila Odinga no ngathĩti ĩno ĩroiga Raila's legacy lives on maũndũ macio nĩmo me ngathĩti-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga wĩkiene wĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũritũ wothe nĩ ndeto ici ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard bũrũri wothe nĩ ũronekana ũthiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila Odinga ũndũ ũyũ nĩ ũreyonanĩtie wega na njĩra nene mũthenya wa ira kũndũ guothe ngathĩti ĩno ĩroiga kuma Kisumu nginya kũrĩa Mombatha nĩ kũrarĩ na kĩrĩro na maithori ma arũmĩrĩri ake na kũndũ guothe andũ nĩ mareyumĩrĩtie ithe makoimĩra barabara-inĩ arĩa angĩ magathiĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa mararagia na njĩra ya kwana ta mararia na mĩheehũ angĩ makoimĩra iwanja-inĩ cia mũingĩ na aya othe maroimĩrĩte gũkorwo makĩonania wendo wao kũrĩ njorua yao ũyũ gwĩtwo Raila Odinga ona kũratuĩka kũndũ kũingĩ nduka nĩ irahingĩtwo hitha andũ marahingĩte nduka nĩ ũndũ wa ahũri a biacara gũkorwo magĩtigĩra hathara ya kũborwo maũndũ maya ma kũborwo nĩ makoretwo makĩoneka ica ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana hihi andũ maragĩkaga ũguo nĩgetha makorwo makĩhe Raila gĩtĩo kĩa mũthia maũndũ ma biacara matinathiĩ na mbere kama kawaida ona gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Bondo ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ andũ nĩ mararĩ na kĩeha kĩnene mũno ũririkana Raila nĩ mwana wa Bondo koguo andũ aya nĩ maraigua nĩ moreirwo na nĩ makwĩrĩirwo nĩ mwana wao hasa gũkũ guothe hamwe na Kisumu na kũrĩa mwena wa Siaya yothe andũ nĩ maroimĩrĩte makĩinaga nyĩmbo cia kĩeha makaina nyĩmbo cia mathiko cia kĩnjaruo na angĩ gũkũ maratindire TV-inĩ makĩgeria kuona maũndũ ũrĩa marathiaga na mbere gũkũ Nairobi nĩkuo maũndũ maracokire gũthũka mũno no nĩ ngũka maũndũ ũrĩa maracokire gũthũka Nairobi gavana wa Kisumu wĩtagwo Anyang' Nyong'o we nĩ arekĩrĩte gĩskrini kĩnene oma kũrĩa Kisumu Boys roundabout yo ya Kisumu Boys haha nĩho arekĩrĩte gĩcicio kĩnene nĩgetha andũ mahote kuona maũndũ marĩa marathiaga na mbere na gũkũ tayarĩ mĩhang'o mĩnene ya kĩũgitĩri nĩ yambĩkĩtwo gũgĩtanywo munĩko mũnene mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa Raila ũgagĩkorwo ũgĩkinyio kuo Raila mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ wake ũgakinyio kũrĩa mwena wa Kisumu mũthenya wa rũciũ nĩkĩo kũratuĩka kwĩna meharĩrĩria manene na meharĩrĩria maya ma kĩũgitĩri mahota gũkorwo makĩnenehio nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maracokire kuoneka matinathiĩ wega gũkũ Nairobi mũthenya wa ira Nairobi nĩ kũrathũkire no rĩu guoya ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ Kisumu ona kwahota gũkanathũka mũno makĩria ya Nairobi maũndũ maya mangĩaga kũrũmbũiyo na marũmbũiyo oro kabere Kisumu kũbangĩtwo mwĩrĩ atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩonerwo Jomo Kenyatta Stadium kwambĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 3 nginyagia o thaa 9 kuma hau mwĩrĩ nĩ ũgacoka gũtwarwo Bondo nĩgetha ũrare kwao nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũcoke ũgĩthikwo mũthenya wa Sunday mathiko nĩ ma mũthenya wa Sunday ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũtirĩ wĩra ũrathira na mbere kũrĩa Siaya Bondo mawĩra mothe nĩ marahingĩtwo andũ marahingĩte mawĩra na andũ aingĩ maratindire makũngũtanĩire tũkundi-inĩ mena kĩeha magĩcakaya makĩaragia maũndũ ma kuga ũrĩa Raila akoretwo arĩ njamba yao na ũrĩa akoretwo mũndũ meciragia meciria mega kwa Raila mũciĩ kũrĩa nĩ gwake mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Oponda Farm na mũciĩ gwa ithe kũrĩa gwĩtagwo Kang'o ka Jaramogi nĩkuo kũrarĩ na kĩeha kĩrĩa kĩnene aya nĩ andũ morĩtwo nĩ mwana wao kũrĩa mwena wa Mombatha kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ kĩroimĩte Uhuru Gardens ĩkoragwo harĩa Moi Avenue kũrĩa maragwatĩtie mĩcumaa ya kĩririkano kĩa Raila Odinga na andũ nĩ maracokire kũrũrũngana kuma o Treasury Square moimĩtwo thutha nĩ borithi matirarĩ na ngũĩ matirarĩ na mbara Eldoret ona kuo nĩ kũrekĩrĩtwo maskrini merĩ manene kĩmwe kĩrarĩ Zion Mall na skrini ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ harĩa Eldoret Sports Club na andũ gũkũ nĩ maronanĩtie kĩeha kĩao magĩthiĩ na mbere na gũcakaya Raila Odinga tũcoke Nairobi gũkũ nĩkuo maũndũ mararĩ mahiũ
Goko Nairobi gatheti no rega maundu nikuo marathukire biu mwiri wa Raila Odinga ni urakinyite kiaro-ini kia JKIA ihinda-ini ria mathaa ithatu guo thaa ithatu na nuthu niguo mwiri urakinyite no arumiriri a Raila ni ta matana koma mararokete kiaro-ini kia JKIA mbere ya thinashara thaa 11 andu ni maronekete barabara magitindikana marorete kiaro-ini giki kia ndege kia JKIA ndindikano ya Raila na borithi irabereirie o mathaa ma kiroko gia tene na arumiriri yake kuratuika ona matironekaga kai marenda gwathikira mitaratara matirendaga kuheka maronekaga kari andu na magikinya handu makorwo mekuruta fujo andu na matirendaga kumenya ati president William Ruto na ageni agia guteka aria manari ni hamwe na president wa kabere Uhuru Kenyatta na munene wa Biraro Charles Kahari andu matirendaga kumenya kwi mutaratara hindi ria kwina ageni tacio guteka andu marendaga tu o makuhiririe ndege no irari na mwiri wa Raila Odinga andu marokaga mathinikanetie nginya jeshi marathinikanagia nginya GSU na matirathikagira borithi ona honge iria ingi gitwo cia ugitiri kuratuikaga andu matirendaga kwirwo na matirendaga kuigwa marendaga o gwika uria mareira marakinyire handu nginya maraingira kiharo thiini marathie nginya kiombokero-ini kia ndege runway marathire nginya haria ndege ciombokagira na guku ni kundu marathiite mena bendera ya Kenya angi magathie na bendera ya ODM angi magagicoka makatua ihonge cia miti na angi ni marakuite ibandiko cia kugathiriria na gucakaira Raila Odinga uhoro ta uyu nduri wonwo ringi airport uririkana airport ni kundu kumwe gukoragwo gwi kugitire muno na andu matietikagirwo gukorwo makiingira kiombokero-ini kia ndege oroguo no giki ni kirindi kirakiritie andu aria maraigitwo ma kuheana urangiri na kiraingira nginyagia haria ndege ciombokagira kiundu gikiri kirundu kiracokete kurihe wasiwasi mwingi muno andu kuratuika marathiete hakuhi mahaice nginya ndege thiini gatheti no raiga andu maraingirite kiombokero-ini giki kia ndege thutha wa kuhaica ngiri mararuga thiini na aria angi kuratuika ni borithi maratindikire nginya marakinya handu maratoria borithi maraingira kiharo-ini thiini borithi ni maronekaga ni marethemete muno maundu ma uhuthiri wa hinya borithi ni marendaga maundu maya ma gucakaya kwa Raila Odinga maundu maya mathie gutari na mbitĩka nyingi nikio borithi maronekaga ni menyitĩtie tondu korone kawaida maundu ta maya matingĩtĩkĩrio gukorwo magithie na mbere kurahanire kai kwaguru kuona mbugi iroima biũ hindi ĩrĩa ndege ĩrĩa ĩrarĩ na mwĩrĩ wa Raila Odinga ĩracokire gukinya na ĩroneka nĩyo mbathi namba ya andu ĩrĩa ĩrathiĩte na mbere na kuimba andu no marathiĩte na mbere na gukorwo marĩ aingĩ mũno kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege nĩ ĩrathire na mbere na kũingĩha namba andu maraingĩha biũ nginya program ũrĩa ĩrabangĩtwo ĩracoka kuoneka ndĩngĩthiĩ na mbere program ĩno yothe nĩ ĩrathũkanire mũbango kana program irari ati president William Ruto we mwene ni gukorwo agitongoria mihango ya wamukiri wa mwiri ona ni kurabangitwo uria jeshi kuhukorwo ikihuha coro na ihuhe inanda igongona-ini riri uririkane Raila arathi kuona itio ciothe cia githirikari koguo jeshi ni rebangite wega muno ndege ya mwiri ya Kinya ni ramukiritwo na gitio kiria gitagwo kia imiji aria mai na ni kurabangitwo ndege ya Kinya kugie na thoitho ya kijeshi nigetha mibango ino yothe icoke gutuika ni kwambiriria na mibango ino icungiririe na president ni gucoka gutuika ni gutongoria na mukire mwiri wa Raila Odinga guko bururi-ini no gatheti ino raiga mibango ino yothe ni iraremire thutha wa thoitho ino ya jeshi niho president agirathire mena ageni akia gitio ageni ta Uhuru Kenyatta nigetha makorwo makera ira gitio gia muthia na macoke makiamukire mwiri me hamwe na andu a family ya Raila maundu maya nimo gatheti ino raiga ati marari mubango-ini no maundu maya matinekika mubango bado urari ati thutha wa wamukiri wa mwiri jeshi huhe inanda nigetha kugia na igongona ikuhĩ rĩa mahoya ona nĩ kũratuĩka nginya ahunjia arĩa marathiĩte na makeharĩria gũkorwo magĩkithia igongona rĩrĩ rĩa mahoya ahunjia aya nĩ marekorire handũ hairũ matina kuhĩrĩria ona harĩa mwĩrĩ ũrarĩ aya nĩ maracokire kũnyugutwo kũraya nĩ kĩrĩndĩ na ahunjia acio nĩ gwĩkũnja marekũnjire maona maũndũ matingĩgĩthiĩ na mbere aingĩ ona nĩ kuma maroimire ihenya kĩrĩndĩ ona jeshi kũratuĩka gĩtiretigagĩra kũrakinyĩte handũ nginya arangĩri othe a bũrũri na jeshi mararemwo nĩ ũrangĩri aya matiretigagĩra nginya mũnene wa mbirarũ marakinyire handũ nginya magamukuhĩrĩria nginya makamuhana kamekũmũkumbatĩria na andũ arĩa marahetwo wĩra wa ũrangĩri marakinya handũ marambĩrĩria kwĩrorera maũndũ maya tu nĩrĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kũratuĩka arikio kirathire nginya ndege-ini kihambage nginya ndege kihanage karikio kiraruta mwiri undu ni uratumire mihango yothe kiaro-ini kia JKIA ya berugamio kaide ka mathaa meri na mihango ya kiaro giki iracokire gucokereria thaa mugwanja cia mĩaraho president ari mone wa mukiri uyu wa mwiri na deputy president na afitha angiana ni agithirikari ni maracokire kuhata muhatikano-ini munene wa ngari imagine nginyagia president arakinyira handu arekora jamu ni arekora hatite muhatikano-ini munene wa ngari na andu aria othe maroimirite kiaro-ini giki kia ndege kia JKIA na mathina maya
marokire tondu arumireria ya Raila Odinga ni marakinyire handu marahinga barabara-ini marahinga barabara gatagati ka airport na Mombasa Road na mathaitha na matongoria ODM maria maratongorio tio ni Oburu Odinga ni marathaithaga kirindi ati kireke maundu mathie na mbere no mathaitha na moya mothe matina kinyanira kirindi giki gitirendaga kuigua ona andu ODM ni mareciragio mahota gukorwo makiariria andu na hihi mariria andu mahota gukorwo makimathikiriria no kirindi gitirendaga guthikiriria o kana o kirindi nikio kiroimaga mwere thutha nikio kiroimagaritie mwere thutha ihinda-ini riri riothe niguo kuracokire gutwika ati mwere ni gutwarwo kuria bunge guku bunge nikuo kuracokire na kuo guthuka muno makiria mwere ugikinya airport tayari jeshi ni marari kuria bunge na marari bunge o rucine rwa tene makirikiriria mibango ya uria mwere ugukorwo kiigwo wonwo ni andu ni gitio kia mwanya muno hindi ira mwere wigagwo nja wa bunge nigetha andu magikorwo makiigira makionaga mwere urutagwo nginya nja wa ithanduku gakomio hau iguru no guku bunge kuracokire kuhana toria kuhanaga kana hakuhi toria kuhanaga mwaka wa 2024 hindi ira twari na mirurungano ya Gen Z ungirokire wi mugeni ni ungireciririre ni kiundu ta giki kirecokera kiria kiari kia Gen Z barabara iyo ya bunge rucine rwa tene nirahingitwo nigetha kugia na mutaratara mwega andu nao ni marambiriirie gukinya oro gabere na andu makinya mbere ni kuronekaga kwina oda tondu andu makinya marambiriirie kwara raini ya uria megukorwo makiingira bunge omwe kwemwe nigetha makorwo makiona mwiri no andu ni marambirie kugia na mwangango hindi ira raini ici cia andu marabangaga raini irambiriirie kuraiha na kuratwika hindi iyo niguo andu marambiriirie kuonania mena wasiwasi speaker wa bunge Moses Wetangula we arakinyite bunge thaa 4 gutongoria giikaro kia mwanya kiria kirari gia kuhe MPs kanyaga kuhe Raila Odinga gitio kia mwanya na hihi aya MPs gukiaria uria makiwe Raila gikaro giki kia bunge ni kirambiriirie o wega na MPs ni marambitie kwaria uria magigitura maririkanaga Raila Odinga no uria MPs me bunge thini mataramenyaga ni ati jane kurari na icanjama na jane kurari na kirindi kiingi kiria kirathiite na mbere na gwicokaniriria kirindi kiingi hamuno nirio kirambiriirie mwangango na kiracoka kumunya thigigi ya ngunyo thigigi ta iria ciaigagwo hindi ya maandamano nicio iregitwo cia kuhinga bara no thigigiro ni iramunyirwo ni andu maramiona moko maramiteania na maracoka bara ira rahingitwo irahinguka marathie nginya kihingo-ini kia bunge marathire nginya gihingo-ini giki kia bunge na guko niko marambiriirie guthingithia ngiri icio cia bunge makinaga nyimbo mena ihonge kurage githina kinene muno nginyagia MPs aria marari bunge thini maracoka kuma nja speaker oimaja nianageretie kwariria kirindi giki na kumahoreria giki ri kirindi kironanagia riu thegeka o yothe no kimunye ihingo no kimunye ngiri cia bunge maronekaga nginya no maingire bunge na ni oi andu ta mekuingira bunge no macoke gucungiriria hathara nene muno hindi yo nginyagia deputy speaker witagwo Gladys Sholei na Mary Odhiambo ni maroimite nja kugeria kuhoreria kirindi giki no maundu maya mothe ni mararemire biu haha niho kirindi kirambiriirie kwarira maroigaga ati mekwenda gukorwo makiaririo ni Bobi Owino na maroigaga Bobi Owino nowe ungimera maundu makorwo magithikiriria hihi nowe ungikorwo akimera maundu mama kwarorwo uria kuhana niguo kuracokere kuoneka undu uyu ndungithie na mbere gutwarwo kuria bunge na aria marabangaga mibango na marona haha hena ugwati na maundu mahota guthie na mbere na guthuka kuratwika ati mwiri ona ndugutwarwo bunge ati mwiri ugutwarwo kiharo-ini gia Kasarani no kirindi giki ona meritwo ati mwiri uratwarwo kiharo-ini gia Kasarani ni kiracokire gutua gate ya bunge maramunya gate ya bunge na maracoka guthie nayo gutire mundu uyu kuria marathire nayo na gutire nganja cieho ati aya ni andu maragikaga maundu maya makionania wendo wa Raila Odinga gutire nganja cieho ati ni arendetwo ni andu ake agiona kuratwika ni maratetaga ati Raila mathiko make ni kuhanyukio marahanyukio tondu Raila we mwenyewe no igite angigakua gathikwo thutha wa mathaa 72 he mundu rahanyukite igoti-ini kuga ati Raila ni mutongoria na abati gukorwo agithikwo na itio ciothe cia utongoria na maundu ma unduire wa kinjariu marumirirwo na mundu arageragia kuga ati Raila ndagathikwo na mathaa maya 72 no Raila hihi akiugathikwo na mathaa 72 no gukorwo endaga mathiko ma na ihenya na mathiko mena mibango no mibango no yothe ni racokire kuona ni rathukirio biu ni arumiriri yake aria moi kuonania wendo na njira itari ya kawaida ngiko niguo monanagia wendo no tukiuge monanagia wendo na njira itari ya kawaida we Raila no tugitikire ndarari muteti wa kawaida Raila uteti-ini wake ni ateithiriirie gutua Kibaki president hindi ria yari ya Kibaki tosha na hindi ino engi Raila anakorwo akiingira thirikari-ini ithatu tofauti na njira itari cia kawaida ni aingirite thirikari-ini ya Moi ni ukuririkana Raila agitwara kiama giake hindi iyo gietagwo kiama kia NDP giki ri kiama kiria giacokete kunyitana na kiama gia KANU akaingira thirikari-ini ya Kibaki no hindi ino aingirite thirikari-ini ya Kibaki gutiingiritwo kwina wega hindi ino ni hindi iria gwacokete
kũgĩa bara gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gĩgĩcoka gũkũgĩa na bara gĩkĩgĩa na ngucanio nĩ gwacokire gũtuthuranwo gũkĩgĩa bara na andũ makĩria ma 1,000 magĩcoka gũtuĩka nĩ moragwo na andũ angĩ 1,000 makĩria ma 500 makĩingatwo mĩciĩ-inĩ yao. Hau nĩho Raila acokire kũingĩra thirikari ĩrĩa ya mbere yetagwo ya nuthu mũgate makĩgayana mahinya ma gĩthirikari na Mwai wa Kibaki. Koguo nĩ thirikari yake ĩrĩa yaingĩra. Nĩ acokire kũingĩra thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta kũgerera ngeithi na rĩu arakĩrĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto. Na ngathĩti-inĩ ũroiga ararĩ na uge mũnene mũno thirikari-inĩ ya President William Ruto. No gũkorwo andũ aingĩ matiũĩ, no Raila nĩ ararĩ na uge ũmwe mũnene mũno thirikari-inĩ ya William Ruto. No na gũtariĩ ũguo ati we Raila ndarĩ atuĩka president, arũmĩrĩri ake maratũire moĩ Raila ati nĩwe people's president, andũ maratũire moĩ Raila nĩwe president wao, nĩkĩo ngathĩti ĩno ũroiga the people's president. Ona nokĩo agĩtũire etĩtwo kaũndũ gaka nĩ kaũndũ atũire etĩtwo atĩ nĩwe mũtongoria hasa wa andũ, ona gũtuĩka tiwe gĩtĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ wa wendo mũnene ũrĩa andũ ake maramwendete naguo nĩ ũreyonanĩtie wega, no koneka wega rĩu ona arĩkĩtie gũkua. Na maya nĩ maũndũ makoretwo makĩoneka o kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩra riboti cia atĩ Raila nĩ akuĩra thibitarĩ wa India, na kũracoka kũmenyeka atĩ akuĩrĩire kũrĩa India thutha wa kũgĩa na igũthũka rĩa ngoro. Raila muoyo nĩ angererire arũmĩrĩri ake maiyũre barabara na moimĩre barabara mena mathege na nyĩmbo, na nĩ mangĩroimĩrire barabara-inĩ gũtarĩ gwĩciria kerĩ, na matindaga kũmenya merwo moimĩre barabara-inĩ nĩkĩ. Na ona gĩkuũ-inĩ nĩ aruta arũmĩrĩri ake barabara-inĩ oro rĩngĩ, no tuge rĩu nĩ amaruta barabara-inĩ rita rĩa mũthia, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Raila agagĩcoka kuoneka akĩra arũmĩrĩri ake maũndũ ta maya ma kumĩra barabara-inĩ. Raila atanerwo nĩ ma nĩ akua, nĩ kũratũire na mũhuhu wĩgiĩ afya yake, no nĩ ma andũ mararagia maũndũ maya ma Raila atanakua nĩ tondũ Raila nĩ arakoretwo agĩtwo mũingĩ-inĩ, ona nĩ arakoretwo akĩagwo magongona-inĩ ma bata ta magongona ona ma kĩama gĩake kĩa ODM. Raila rĩa mbere etirwo people's president thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa macindanaga na Uhuru Kenyatta, agĩcoka akĩhotwo, agĩthiĩ igoti-inĩ agĩũkĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu, na igoti inene ikaru Supreme, igoti rĩkaru rĩgĩcoka gwĩtĩkanĩria na mateta ma Raila, gĩthurano kĩu gĩgĩcoka gũtuĩka nĩ gĩakanjwo, na gĩthurano gĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gĩgũcokerwo kana gũcokwo gĩthurano kĩa Njoko. No gĩthurano gĩacokerwo Raila nĩ aregire gũcoka ireba-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ wa Raila ũtarĩ wa gũtaũkĩka, atĩ mũndũ no athiĩ igoti-inĩ kuga gĩthurano gĩtiarĩ kĩega, igoti rĩtekanĩrie nake, no hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩerwo gĩcokerwo acoke arege gũcoka ireba-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩerirwo gĩkwo kĩa Njoko, Raila nĩ acokire kwaga gũthiĩ ireba-inĩ, na Uhuru Kenyatta agĩgĩthurwo rĩngĩ, no agagũcoka gĩthurano-inĩ. Raila kũrĩ Januari mwaka wa 2018 nĩ athire kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, na haha nĩho acokire kũnyua muma wa mĩnyonyo, haha nĩho acokire kũnanio agĩcoka gũtuĩka people's president. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Raila nĩgetha ehĩtithio na nĩgetha rĩu etwo people's president atĩ akoretwo na ndindĩko mũno, nĩ atindĩkagwo nĩ arũmĩrĩri ake nĩo mamwĩraga etĩkĩre kwĩhĩtithio nĩgetha onake etwo president nĩ andũ arĩa ake metĩkĩtie ndahotetwo gĩthurano gĩkĩ. Ririkane ona Raila nĩ oigaga ndahotetwo gĩthurano kĩu nĩ Uhuru Kenyatta, na nĩkĩo arũmĩrĩri ake mamũtindĩkagĩrĩria makamwĩra nĩ wega oimĩre na etĩkĩre ehĩtithio o ũrĩa gũgathiĩ. Na thutha wa gũtindĩkwo mũno, Raila nĩ agĩtĩkĩrĩria akiuga nĩ ekwĩhĩtithio, no kũratuĩka ũyũ warĩ o muma wa mĩnyonyo peke yake, tondũ Uhuru Kenyatta akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, na Uhuru Kenyatta nĩwe wakire na mahinya mothe ma gĩthirikari. No Raila nĩ mũteti woĩ kũiga andũ ake me busy, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kũndũ kũrĩa aramatwara. Raila nĩ aigaga andũ ake mena mĩaki na akamaiga me busy. Koguo nĩ agĩthire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park na agĩcoka akĩnyua muma ũyũ wa mĩnyonyo. Ehĩtithio nĩ acokire kwĩra arũmĩrĩri ake atĩ nĩ egũcoka amere kũrĩa kũngĩ mekũrora. Koguo andũ ake magĩcoka mĩciĩ-inĩ macokire mena gĩkeno atĩ Raila nĩ anyua muma, nĩ ehĩtithio, nĩ atuĩka people's president, na ningĩ metereire atĩ Raila nĩ ekũmera kũrĩa kũngĩ megũthiĩ. Aingĩ meciragia Raila egũcoka kumĩra amere mathiĩ marorete State House. Kwanja mũno tondũ hĩndĩ ĩno Raila nĩ athondekete rũhonge rwa ũregani rwa kĩama gĩake kĩa ODM, nĩ athondekete rũhonge rwetagwo rwa National Resistance Movement. Rũu nĩ rũhonge ruonekaga rũgĩtwarithio nĩ andũ amwe arĩa maragia na ũrũme mũno, mũndũ ta Miguna. Aya nĩ andũ arĩa mekĩraga Raila mĩaki makĩmwĩraga we no nginya wehĩtithio, we nĩwe mũtongoria ũrĩa tũratambũra, we nĩwe mũtongoria ũrĩa tũĩ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩa National Resistance Movement, andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ Raila arĩcũngĩrĩria na kwĩra andũ ake mathoithe marorete kũrĩa State House. Andũ magĩthiĩ magĩeterera Raila nĩgetha mere kũrĩa megũthiĩ, angĩ magĩciragia atĩ Raila egũka mere mathiĩ State House, no metereire Raila kũmera atĩ megũthiĩ State House. Macokire kũmakata metha monete Raila mũthenya ũmwe akĩgeithania na Uhuru Kenyatta, ĩretagwo handshake.
Raila handshake ino yake ni acokire gutiga arumereri yake magiturura oro guo gutire mundu wamenyaga ati Raila uria makurutanite muno na Uhuru Kenyatta ona ginyagia maundu magathuka muno hindi Raila hetitheirio kiharo kia Uhuru Park gutire mundu weciragia ati Raila no akinya handu akorone kugeithania na Uhuru Kenyatta no Raila otoguo ndoiga maundu make matiamenyekaga uyu ni mundu wabangaga maundu na ni mundu ngiabangire kiundu neke kiundu giterigiriirwo no guo niguo handshake yake na Uhuru Kenyatta yahanire andu aingi matiamenyaga kiundu ta giki no gikike Raila kuratwika ona ari handshake ningi na William Ruto no aria makioi maundu maroiga handshake yake na William Ruto ona titere yake na Uhuru Kenyatta neguka hau gatheti ino roiga Raila ari master wa handshake ino ari handshake yake ya kana hindi ciothe mbere ya handshake Raila ambaga guthie githurano agacoka akahotwo akoiga githurano ni keyo akeraro andu ake matigetikire moimirira ona rimwe akoima akoiga ni ekururungana na akoiga ndarakura na mundu uria wacagurwo gitiini agacoka akarehe thina agetwo akageithio uhoro ukarikirira na Raila gukorwo akigira thirikari-ini handshake ino yake ya rita riri ino yake na William Ruto ni ndikiru gukirira yari yake na Uhuru Kenyatta tondu Raila ona hindi ira na handshake na Uhuru Kenyatta gutire thirikari atinirio ni akionekaga thirikari-ini no gutire gite ungiuga Raila hetwo no tha icio go Raila ni arari na ite cigana ona cia cabinet ona Raila akua atiga aruna ake aria neanite thirikari-ini amatiga mario ministers afata thirikari-ini ya President William Ruto we mwenyewe ni ukuririkana hindi Raila bekete mirurungano thutha wa githurano Raila hindi yo ni igite maundu no nginya makorwo makirorwo ni agataka oigite maundu maingi muno na koiga githurano getiathiete wega na agacoka akambika mirurungano na hindi yo William Ruto ni igite na mwihitwo nake Makeni akoiga gutire hindi akage handshake na Raila Odinga no Ruto agicoka gutengera kwa Raila Odinga gatheti yo negatariria atengerete ahumite atengerete ate kuona ni uria maundu mathiete uririkane William Ruto atengerete kwa Raila Odinga ahumite tondu ni okirirwo ni Gen Zs na hindi no hindi makoretwo moimanitwo na deputy wake Rigathi Gachagua tiga ni Raila andu aingi ni moigaga Ruto ari handu horu muno andu aingi aria moendetwo ino ni maroiga ati tiga ni Raila Ruto nionete kaundu ga kuharaganirwo ni maundu mothe no gukorwo na thirikari yake ndingietiririe maundu maya mathiete na mbere ma mukiriro uyu wa Gen Zs o hindi ria kuikaine ati ni moimanitwo na uria wari deputy wake Raila aingira thirikari-ini nginya youth kuratwika kuria aiyuketio ni matigire guthie mirurungano ya Gen Z iria acokire kurumirira Raila aingira thirikari-ini youth ira mamumaga thutha mirurungano yo ni macokire gutiganiria na hau niho ithugunda ria Gen Z na mirurungano ya Gen Z yacokire guthirira handu hau no undu uyu ni utumaga andu angi moige ati Raila ti bururi endete ati Raila akoretwo agitongorio hindi ciothe ni mweyondo wake we mwene Gen Z o ni marakoretwo makiuga ati Raila ni amakunyanire tondu hindi iria moimirite na magatindikiria William Ruto Raila ni acokire gutengera kuhonokia thirikari ya William Ruto andu angi ni moigaga ati Raila ni kuhuthira thakame ya Gen Z ta thogora wa kuingira thirikari-ini ati ite ciake ici aheanirwo kana ici aheirwo thirikari-ini ici ni ite ciagorirwo na thakame ya andu aya metagwo Gen Z ona kuri andu moigaga ati legacy ya Raila ni arikiriria na ndoro nyingi ni undu wa kuingira thirikari-ini ya William Ruto na ningi gucoka gukira hindi ria youth ciana cia bururi uyu irageragwo ngero hindi ria kurari na maundu ma youth kunyitwo migwate hindi ria kurari na maundu ma youth kuragwo andu ingi ni moigaga Raila haha niho etokoyanirie na maundu make maria tuire arwiriire makioneka kama bicoka tondu ndararagia na mugambo wa kuguthuka kuga maundu maya matibati gukorwo magitwarithio na mbere no we Raila ni arakoretwo agitetera akoiga maundu maya mothe ekire ni undu wa wendi wa bururi ati ni kuona ni bururi ni ugwakana na maundu maya othe ati mothe ekire tondu ni endete bururi na ndendaga bururi wa Kenya ucoke ukinye handu ungiono wina mwanangiko reke njuke nigetha tuthie na mbere na gutariria maria me gatheti-ini rucini ruru uguo niguo kuri na tulio hau murimi ni ndenda gukwira uhoro wa kuhurana na ria urahuthira dawa ya gikiro kia iguru ino ni dawa ithondeketwo ni ataramu kuma kuria kwa Osho Chemicals dawa ino yetagwo Coropa 300 OD ria riokaga kurehera hathara riokaga gutindika na kwatika mimera yaku na ni wega uhurane nario nigetha ritigakurehere hathara kuhurana na ria na kurihukia kaimana urahuthira dawa ino ya Coropa 300 OD ori githondeketwo kuma kuria kwa Osho Chemicals githi na mbere na maria megatheti ino ya The Standard Raila kuingira utongoria-ini wa mung'ethaniro gatheti uri ratariria tondu Raila ni agitwire oikaire ta mutongoria wa mung'ethaniro no gatheti ino raiga Raila kuingira utongoria-ini wa mung'ethaniro ni ta kiundu kiria gitagwo kia Destiny ithe wa Raila ari muteti muhiu muno oro nake Jaramogi ambiriirie oro tene kurwira wiathi wa bururi wa Kenya Jaramogi ambiriirie kurwira wiathi wa bururi wa
Kenya o kuma hindi ya mukoroni uguo maya mothe maundu ma kurwira na kurwira ihoto cia andu na kurwira wiyathi maya ni maundu Raila akorire akionaga Raila one munyinyi ni onaga ateti magithie kuri ithe nigetha makorwo makiheo utaro wa giuteti ona ni ikaraga thi akathikiriria ithe akiaria na ateti aria angi makiaria maundu ma kurwirira na maundu ma kunyitira kana kunyitirira bururi haha niho hakiri cia Raila cia giuteti kuratuika cia noreirwo hakiri cia giuteti cia Raila cia norirwo ni ithe Raila ibuku-ini riake ni andikite akoiga uria maikaraga thi maguru-ini ma ithe mena muru wa nyina mukuru wetagwo Oburu ati maikaraga maguru-ini ma ithe magathikiriria ng'ano cia ithe ciigie nginyano cia kibururi ati na ithe ni amaheaga ng'ano ici akamahe ng'ano ndaihu nginya magacunga o makiguaga ithe agithi na mbere na kumera maundu megie wiyathi na maundu megie bururi wa Kenya akoiga ati hindi no noguo acokire kuigua kamwaki ga giuteti gakio thiini wake ko kamwaki ga giuteti gakirio ni thiini wake ni ithe hindi ria maheaga ng'ano ici ciothe cia nginyano cia maundu megie wiyathi na ira ngathiti na gatariria ati gukira ciana iria ingi ciao ni onanirie wendi wa uteti na agicoka kuonania oro tene wendi wa utongoria maya ni maundu Raila ahambiriirie kuonania ena wendi wamo ni endaga guthikiriria maundu ma uteti ni endaga guthikiriria maundu ma utongoria na Raila kuhitukira ithe kuratuika ari o munyinyi ni acemanitie na atongoria gutiika ni acemanitie na andu ta Kabaka Mutesa tu ni acemanitie na president wa Uganda wetagwo Milton Obote kuratuika mathiete na ithe o kuria Uganda Raila ni acokire gucemania na atongoria aya miaka 13 mwaka-ini wa 1958 Raila ni akuogwo ithe nigetha acemanie na atongoria bata Jaramogi agithie Uganda kuratuika ni akuite Raila ari o kahika nini kuria mathiete micemanio ya muingi na mathiete micemanio ya muingi ya president ucio wetagwo Milton Obote Raila teenager ni ahotete gucemania na atongoria angi agutiika andu ta Julius Nyerere Kenneth Kaunda wari wa kuria Zambia oduma na Hastings Kamuzubanda na akiari wa kuria bururi wa Malawi siasa ne uciacokire kumuingira biu gutuikaga Raila unyinyi-ini wake ndangiahitukirwo ni mohoro ndendaga kuhitukwo ni mohoro radio-ini no nginya angiekarire radio-ini nigetha aigue mohoro na amenye maundu uria marathie na kuingira siasa-ini wega gwacoka gutuika aingirire miaka-ini ya 1970s hindi yo niguo endaga kurugama giti kia bondo kia ubunge giki ni githurano kiari kia mwaka wa 1974 no agicoka akiona aca handu ha kuingira kuhuranira giti kiu akiona ni wega ambiririe na gwikira andu angi campaign haha niho Raila ambiririe kuingirana na maundu ma campaign gwikira andu angi campaign no riu hasa riu nituge na ingira siasa-ini hiyo na undu umwe Raila acokire kumenya ni ati ni acokire kumenya andu ni oide koguo ni ambiririe kwiyaka na njira ya kuingirana na andu na nioi kaundu gaka ga kuingirana na andu na guthikiriria ng'ano cia andu na kumahe ng'ano ciake koguo athire na mbere na kuingirana na andu na agicoka kuyukio muno haha niho andu mambiririe kuina nyimbo cia kugathiriria Raila aingiranire na aini nginya kwao makiambiriria kuira nyimbo na kumutungira nyimbo cia kumugathiriria no ninge maundu ni macokire gucenjia mwaka wa 1982 na maundu maya magicenjia muno hindi ino nirio Raila akiri mwana siasa uria tungiuga mwaka nutagicinga akanite tagicinga hindi ino Raila ndakiri mukuru ari na mayu ma yuthi ni gucoka gutuika hindi ino ni kwagire na igeria ria ugaruri wa githirikari gugicoka gutuika ati mubangi wa maundu maya mothe ona kuri na andu aria angi magwetagwo Raila ari umwe gatagati-ini maundu-ini maya ma ugaruri wa githirikari haha niho Raila acokire kuohwo ria mbere aikirio Kenya aikirio detaini hakuhi miaka 10 Raila ni athamite na njera akoima kamiti agatwarwo Naivasha akoima Naivasha agatwarwo nginyagia kuria Simona Tewa njera ciothe kuratuika Raila iria atwaragwo aikagio gathero gake o ari o wiki gathero karia mundu aikagio ari o wiki nigetha ndakarie na andu aria angi Raila ona to uguo anekora tunyumba-ini twa kuhamo kuria Nyayo House kuria acokire kugerwo ngero ndito muno gutiragwo wega ni ngero ire kora iragereirio no ni kuikaine ni agereirio ruo runene muno hindi ria ahingiritwo thero-ini ici cia Nyayo House kuria andu mahamagwo ona andu amwe makoima mari oju Raila ona ndathire mathiko ma nyina tondu nyina agioka gukua mwaka-ini wa 1984 Raila ari o Kenya Raila ona ndoi mamwao ni akuite athire kwirwo ni George Anyona uririkane George Anyona ona keniohetwo hamwe na Raila no nwe watwarire ndomereri muru wa nyina wetagwo Oburu ni ageretie kwira Raila ati nyina ni akuite no marua maria andikite ni macokire gutio ni thirikari hindi ino yothe Raila Kenya ari na ciana nyinyi ni akoretwo ahikania na wira wothe wa already watigeirwo mutumia wake Aida ona kuonana na Aida uthio kwa uthio mationanaga na matiotaga gucemania na hindi ria macemania hindi maheo rutha matiheagwo rutha maita maingi hindi ria maheo rutha rwa kwaria uthio kwa uthio meragwo marie borithi me hau na marie makihuthira githweri kana githungu nigetha matikarie maundu maria mangicoka gutuika ni maugoreri wa githirikari
no gatheti no raiga ne kore borithi maiguagira Raila kana hi make mwendete na ni mambiriirie gucora uria marwa ma Raila ekwandika menjera marwa maya macoke gutuika ni moima marwa maya makinyire Aida na Aida na akiacokia marwa maya makanengerwo borithi ya magacoka gukinyira Raila ari o Kenya koguo borithi ni mathondekire kaundu gaka Raila akandika marwa ari o Kenya magatwarirwo mutumia wake nake mutumia wake andika marwa magacoka kumukinyira Aida we mwenyewe aturaga arumireirwo ni borithi handu hothe athiaga aturaga oimitwo thutha ni borithi ni tondu ati mutumia wa mundu wonagwo nerenda kugarura thirikari ona maingi ni kwiragwo ati mucii wao ni wahithukagirwo ni borithi nyumba yao ikahurwo birigiceni no matieragwo ni kikirethwo maikaraga makona borithi maingira makambiriria gwika birigiceni makambiriria gwetha kindu gitoikaine ciana cia Raila he hindi ciahanite kai kuriganirwo niwe Aida ni agwetete kaundu gaka kabere akoiga murio wake munyinyi witagwo Junior he hindi akinyire agikorwo ndaramenya ithe tondu maita maingi ithe akiri Kenya na athiite mwana uyu ari o munyinyi Aida na Raila gatheti no raiga macemanirie mwaka-ini wa 1972 hindi no Raila arutaga wira University of Nairobi nake Aida ari second year agithomera geography o thini wa university ino Raila athiete gwa kazini ya Aida gucemania na kazini ya Aida wetagwo Peter Oyo mathiete kwa Oyo nyumba yake yari Isiri haha niho Raila oneire kairitu agigeta agikoria ritwa kairitu gakiuga getagwo Aida makiarangia Raila akiuga hey hapa ndipo magicoka ukihikania riu ni maturania miaka iyo yothe ndagitari wi thibitari witagwo Devamantha Kolera kure mwana wa India guku ni Raila arakwirire ni aratariria uria Raila akwire na niki kiramuragire na agacoka agatariria uria mageretie kurirukia ngoro yake etagwo Dr. Sister Alphonse ni mutaramu wa maundu megie ngoro ria noiga Raila akoretwo aheo urigiti wa emergency kana ni ahetwo urigiti wa emergency agiuka gukua gwatwika ati Raila akwire agitembeanga thibitari witagwo Ayurvedic Eye Hospital of bururi-ini wa India arutirwo thibitari no ihenya agicoka gutwarwo thibitari ndagweta wetagwo wa Devamantha na nikumbukite ati Raila akwire ni undu wa mikiha ya ngoro kuhingika ni acokire gutwarwo ICU thutha wa gwikio mibaibũ ya riera mumero na gwatwika ati Raila ICU ngoro yake ni yonanitie kai ngithii uguo irute wira kana ihure ringi macini ni cionanagia hindi iria ngoro irenda gucokereria no ati ni ari na clot anga ni clot yari nayo na clot yo niyo yacokire kugiria thakame ithie ngoro-ini ino niyo clot iria yacokire gutwika ati ni yamuragire ha kuratwika clot ino ni yacungiriirie kiria gitagwo heart attack kiundu gia kuguthukirwo ni ngoro na ngoro kurugama Raila thengia wa uibo arari naguo kuguru gatheti ni ratariria ati Raila ni na mathina mangi ni ari na murimo wa cukari ni arari na thina wa kuhanyuka thakame na ni ari na thina wa higo hinde-ini riu gatheti ni ratariria ati muru wa nyina mukuru wetagwo Oburu Odinga ni amuritwo gukorwo akinyitirira utongoria wa kiama kia ODM ni gukorwo akinyitirira utongoria wa kiama giki kia ODM kinyagia hindi iria kuri kinya ithurano ni igwikwo kanju nene ya kiama giki ni ratunganite ni ratunganire iroiga Oburu ambia nyitirira utongoria hau macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru na ndagika 3